Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magacĩrithia ũrĩmi wao na mũthia makinyanĩrie maciaro marĩa marĩ na umithio wa igũrũ. Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũrĩmi Dr. Andrew Twimur, mĩbango ta ĩno nĩyo ĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi mũkinyanĩru makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Agriculture is at the core of the country's economic growth. It provides jobs to more than 75% of the population, contributes about slightly more than 30% of the GDP of this country. So this is counterfeit. Kũngĩna kuo rũhonge rwa ũgania wa magoti rwa KRA nĩ rũnyitanĩire na honge ingĩ harĩ gũtabania mũgũrũrio wa kũhĩtana na indo iria itakinyanĩirie ikĩro, nyingĩ ciacio ikiuma mabũrũri mangĩ ta China na India. Go down ĩno ĩwika tweka mathabu maitũ tuona indo iria ciĩkũkwo counterfeit no ikorwo na value ya 32 million Kenya shillings. Go down ĩno ĩmwe na tunyitĩte go down 10. Mũgũrũrio ũyũ ũkĩte thutha wa watho wa mũtongoria wa bũrũri agĩathana mũthondeki wa indo wa gũkũ bũrũri-inĩ agitĩrwo na njĩra ciothe. No nginya tweherie indo cia counterfeit gũkũ bũrũri, na no nginya tũrogote igoti rĩothe nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Na mũthia bengi ya Equity ũnyitanĩri na kambuni ya wendia wa maguta ya National Oil nĩ rugũrĩtie mũbango wa wendia wa maguta ũrĩa ũĩkaine ta Equi Petrol, ũrĩa ũrĩhũthĩkaga inyuĩro-inĩ cia andũ kĩũmbe icigo-inĩ itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. As an independent dealer, you will be able to log into your mobile device, place in order for the products you wish delivered, make payments online. Kwa ihinda rĩrĩa Equi Petrol ĩrĩ na inyuĩro cia maguta 350 guothe bũrũri-inĩ, iria ene marĩhũthagĩra mũtambo wa kĩrĩu wa thimũ kũgũra maguta, ũndũ ũkĩgirĩrĩria wendia wa maguta matarĩ makinyanĩru. Handũ-inĩ ha metha wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.